andu ni makiragwo mathie kirima-ini makahoe ni meragwo mehinge irio andu ni meragwo mehinge maundu mangi maikeno and all that no ati kwira mundu ati ndagethambe ri kuma tariki 15 ri yes mweri wa 11 ri December yothe ndanethamba ri na ndagethambe January yothe na January yothe ndagethambe meri na nuthu ri kari ki metereire. Okay, I don't know. You never know. There no koma hujirio makerwo Kristo ni aroka. Yes. Na makerwo atirire kira igatuma mumenyeke ni Kristo we mwe. Ni kamuhera. Kamuhera kau ni kabata muno. Gukura no. Na wakahujirio na in the book of I think the Exodus. Yes. So the Exodus kweri rwatire guthinjwo na macoke mamake ki mirango nigetha muraika wa gikuo gioka gokahito ona sign yo geka atia akahituka riu Kristo nake toko makiritwo Kristo agioka ri akoro mundu na kamunungo na oya njegeke mwa ngaide oya njegeke safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi nigetwo Man Simon ni na nigetwo Katatuke Homoka. Watu walimwambia arudi kwa hizi ngoma, ache hii mambo yake ya kujifanya hapa. Nyakarori. And he is a great artist. Of course. And a good performer on stage. He is only that the devil is a liar. The devil is a liar. Alimwambia wachane na hizi nyimbo, sijui akafanya nini. Akaibie Dramonete kuko online birthday ni oria ya Karago. I think it was on Sunday. Yes. And drona no ciaraina. Ndinaigua kina cia kiria. Herubo mainite na cirwa GP. Ndinaigua tariru arahurirwo ndaiguire hurirwo. Ndiratoire gwetereire. Oro ici ciake cia tene. O ici aregaga. No cio DJ aronire ni cio imwagirire. Amuhurire. Aramuhurira. Asante sana ni ageithike haria hothe angikorwo ari. Yes, he's a great man. He's a great man. Goko social media ri. No agithirwo akimenya muratora witu witagwo Kiruga Thuku. OMCA wa kuria. Usaya. Singa kuria gwaitu. Reule ena post thaka muno and I tend to think ati ni wega ngumenyithio ri arauga tondu arauga atiriri last Sunday riria president acereire Chinga Ward riria acerete na kou netwikire impressed now the president himself yes by gikundi gitagwo Kariki Boda Group manyita Kariki Boda Group na group we all through him request maheo kindu gitagwo teithio no anyita na boost and the president himself akima promise shilingi milioni 1 now the group yes reule omothe agithie kura office ni ya DCC nigetha tondu mbeca ni akinengerirwo ri na ciaikio thiini wa account ya Kariki Boda Group ri na githe to nginya kimonie rithiti riu akimeta kuria ki wabicini cikuri cia kuria kwa DCC mathata meri uguo ri Kiruga kuga ndarahota kuma kuu tondu makwenda aciekeci acha ona tio mena thina kwa tuika atiri now a group of people calling themselves supporters of MP or MP of Othaya Honorable Abogo Wainaina are threatening to lynch him and I'm still protected by police at DCC office Othaya. The group we get together and tagiria yes ne mokete na no boda now to marega mokete nginya chairman wa boda ure itangau mena kama mwetere uja awe uka ni achomoke de umbe ni achomoke yes atwere goko group ya boda kano Kariki marauga ati mbeca icio cia nireirwo ati irahe okay group ciothe and they are paying for his blood yes now riu ni siasa ya tokenism era mutanga ndike kande akiumire ni kumuhurira ndikira kande akiumire ni murata witu muno ukimuria ati ni hotira kuma wauga ni uhingireirio nike gathire na mbere
wanagucia no tumwethe twire what was really happening because maundu magiri maundu magu kumenyeka ukimamenye wega what was really happening or what has really happened tondu angikorwo group yo ya Kariki ni yakirirwo mbeca ri andu aya angi riu nao ri makiumire ku akuga te ona ithu twari group ine yo na mutikire ya Kariki na rethiti ri iyo yakire tondu ndamiona ni amikirite guku mitandao-ini ri ya bengi ri ni raiga wega indo muthi ri cieho na cingerire Kariki Junction Self Help Group giki gikirungie ka mita kirungie ona ikandikwo wega muno 1 million oniri mekiraga oniri nigetha riri ndukae kugaga hau ungithi goti-ini ri ahe mbeca taguo gutindo kuga oniri ungithi goti-ini kone ciringi ngiri 30 ri no agu andike 30,000 oniri ungithi goti-ini ni ukuhota kurugamia watho ucio is 1 million oniri kana iyo ri kiria uira indo icio ni njikire na cia kidepositwo no riu hena some guys disgruntled boda ride operators ugona MC andikite ati the group is dangerous riu aria mamuhetie huja mata kumota muhetie huja ina 2 hours kwa tatha emoima 7 aimo okiria kwa DCC aimo kwa DCC 7 that's where he was and I hope that hihi ni agiteithikite na agakiuma ona kome ukimurutira hihi murango-ini wa na thutha kana kuria kungi mangituika ni kome kumurutira no riu horo cio ni horo wa magegania tondu the question is inyuĩ tinyo mwetirie mbeca ici no nĩ araiga atĩ group ĩno nayo yũkĩte ri nĩ associated ati na mũmbunge nĩyo yũkire rĩu nĩ group ya andũ ake na akiuga magitongoretio nĩ andũ metagwo acemani ũcio na andũ marutaga wĩra wabici-inĩ ya MP nĩo mamwetereire hau nja nĩ mayũkĩte na andũ wao ũkĩmwĩra mbeca icio ti cia Kariki igaĩrwo andũ othe andũ a nduthi acinga meke atĩa makĩgaĩrwo reke tũkiuge bwana Kĩrũga nĩ ũgeragia mũno kĩrĩa wagwo nĩ gwĩka nĩ kũrora mwena na mwena na urie DCC nja kuhana atia waigua ti kwega ri umwira kugita nduthigari kiri hau ri ungiigua ti kwega ri ndukaime na no ungituika andu acio aku ni mararehe thina ri kwi ma MP na ma MCA akuma kune North Eastern na marutagira wira guku Nairobi mbeca ta icio kaheanagira ku guku Nairobi ndire mundu ungitindanira ungemetire ciamani na representative umere nyamu ni weka atia mbeca ni wa deposit no ndui riu angikinya the reason why angitwarire secure kana whatever the money kuri andu othe anduthi ri nigetha andu othe anduthi meke atia mone acia Kariki atigatuike atia eta andu atatu moka na guku ri macoka mambatana kuria ri mere andu acio turerirwo ona indo ri no cikirio mweri wa 3 mathie maruta iriku maruta ri wici na mugikurie andu a Kariki mita imwe ti nini mbeca icio ti nini ona ukorwo ti mwena gikundi ri na kina nginya account ri is commendable na igacoka ati account yo ni yaikio mita kuma gwe thirikari riu inyuothe muri a 2 term by the fact that of course and a token they are owned no mara mole kuma mutego-ini ucio atiri mangihota atia ona ukikiririkanagia agererwo na metagio ibande na riu ya muthenya wa gũikia kura na gukora rĩngĩ andũ acio nĩ rĩngĩ andũ 50 ũngĩigua Kariki Junction nĩ kuga atĩrĩrĩ ti kũndũ kũrĩ no Kariki Junction nĩ kuga nĩ boda arĩa me hau koguo rĩngĩ nĩ andũ rĩngĩ 30 nĩ ta rĩrĩ nĩ ta kuga ta rĩu harĩa riumĩrĩro rĩrĩa rĩakĩrĩa rĩa mũgũtha kana ha kamĩtĩ kona ũkaiga boda ikoragwo hau ũguo mena koguo hau ndũgũkora atĩ nĩ andũ 500 nĩ andũ anini no but it's very commendable by the way kugĩa na group ta
ici ciena registered. Registered, they even have an account. Yes. Tondu ta imagine ko matire. Tondu ona no ko ni maraheirwo mbeca icio mangiambiririe kurwira uria makugayana na maciruire uria maguci mundu akuhuthira ciake. Riu na wandu aya mohetie kiruga njari mbeca ni aikirie akaunti yaka ndari nacio ona mungi mutia ndangimulengera ndari onaki bana kiruga na kiria homoka no ko cigerire uguo kana milioni enyitani ero atenoleze kiado akareki ero thioikie ndona tari kiarekerirwo icio itire ara wozeki negeci icio itire ara wozeki muthuri negeci icio kanyamu kego kanengerwo ni biciri nginyeria ici ni cia andu acio na no nginya ndungikinengerwo milioni ati ucoke wirwo ati milioni tucoke wirwo ati we uthi woe ngari cio thaya tu NK aca ni tugukuhurira Dia thaa ithiaga irĩkũ nĩ kana thaa express ndiĩ cithiaga irĩkũ thaa express 20k kangĩkĩnengerwo ningĩ milioni ĩmwe acokerwo aingĩra harĩa 20k acoke status ya kĩrũga-rĩ ti wa ngũrwo ingĩrĩ matatũ ena milioni aca nĩ mũndũ wa kũnengerwo milioni na possibility ĩho ningĩ agagĩtindĩkwo na ta matatũ ũguo mangĩ macio matatũ ici itakĩneragwo ndũgũgĩtũma mamwetie ta matirĩ no nginya kwenda matatũ no thiĩ ũkagĩrĩre andũ milioni ũcoka nengerwo ngiri 50 aca kawe ũtarĩ na ciana irarĩa na we nĩwe mũnene mũtongoria wao ningĩ there is one thing ũmenye atĩrĩrĩ period rĩu ĩno-rĩ onake no nginya akorwo nĩ athire kũvochi maũndũ make agakiuga atĩrĩ ona ningĩ to ũguo tu mheshimiwa kana mũtongoria ũririkane atĩrĩ nĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa andũ mehana na ndakwĩrĩte ũhoro wa andũ mehana no anyita andũ acio-rĩ ũngĩnengerwo kanyamũ kanini-rĩ ndĩmatwarĩre ona nĩ megũkena yakĩrwo muongerere 5 yes koguo kũringana na ndeto ona no koimire na 2.5 no koimire na 2.5 na ndo akareki ni akimaikeirie ciao na cia account tiwe ona ti account yake ikirie account ni yao na eha ona no nguonie rithiti the receipt is here eha hane konania wega nginya kiria maundu mothe no riu ni iragithie kihana atera diverge details cia gitagwo ki private tondu riu nginya account yao eha hau haha account number haha na gwatuika atia twirore munene andu cia kariki marutire no kwa babana ya president akihituka nigetha aingire area yo bana yo ya kwa bana yo riu no akiona so it is in batch no riu ni kwa gutwika kwa andu mamuohetie na kiroga ona ungituika ati ni kwarema muno ona thi utingiaga andu tungikurehera maurane nacio kana ndo acia kariki magiuka makiarie na acia angi ata small fee agikone 2.5 ona ithuire ata small fee kama kuingiriria wabici ya DCC Ero Kenya. This Kenya. No, it is that season again. No. It is that season again. You know, this is something that can pit people against each other. Yes. Ito ndwariri. Wabe umenye mbeca ici ingira he kariki boda boda nacio group icio ingi na no na ona makuga riu umenye no makwambiria kuga ati ndungi thuga caguru ni andu akariki exactly I called red I call he we urariririo andu akariki na no ona riu ringi president we waugire andu acio ni ngumahe kina no kurigana no ria siasa ya kiruga tondu murata wakwa ri ona andu acingo tha mangikaga kumuhe agicuru wa itara ri tondu agicuru no mecirie matikamuhe ri ndakagirwo handu aca ihinda riria arugamite thirikari-ini na kiama kiu kia UDA ri ndari higwaga ugatuika ni acoka ona moyo kumucokia na ona nomination ya MCA ona kana MP atuike nominated mwena uriku
ucio na kayo ni kiama giake gĩa UDA yes akono igakorwo ikuo no riu acio makiohete muthuri ucio ni muthuri wina ciana na muka reke ye inuke reke ye inuke mbeca nĩ cikirio ndari nacio rĩu arĩa ina andũ akarĩki kana he kĩndũ mangĩmwenyũrĩra exactly tondũ acio rĩu no makĩrĩ na ũhoti ũcio nao maraigua wega mũno kati imagine ĩkorwo rĩngĩ nĩ andũ 30 yes magacoka hena mita ĩho metereire ũguo nĩguo andũ makũraga ũguo kahora ona mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ahandire na riũa etagwo Isaka ahandire na riũa na agĩka atĩa akĩgetha aya marahandire na riũa na nĩ meka atĩa magetha ũgwĩkĩra mbana wĩrute na tindutu bahati ya mwezi uciraria mlango wazi rĩu mũthiĩte hau gwĩka atĩa mũhingagĩrĩrie mwana ũrĩa ũngĩ arenda kũinũka kwa akainũkĩra ciana no korwo no mekithagia ũmwaki mũmũhingĩrĩirie hau mbeca ndakĩrĩ nĩ agĩikirie nginya rĩthiti haha politics ona no ugethe aivo tondũ arĩ no aigua point nĩ ĩmwe arauga atĩrĩrĩ andũ arĩa merĩirwo mbeca icio nĩ ngurubu na koguo rĩ na ngwĩcia ona the president himself committed himself now na ũndũ ũrĩkũ ũcio na ũndũ ũcio ũngĩkĩona oro rĩu arakĩrĩ kũu ndacoka ĩno mũthĩ nĩ so nĩ ũndũ rĩngĩ ekĩrĩire yes na nĩ kuga kĩrũga are in good books yes and he is being lent an ear yes rĩu na inyuĩ mwĩ hau rĩu no nginya ngĩongerera hau nĩ amwena ũrĩkũ acio mamwetereire no nginya it is politics that is the way to play politics no nginya ngĩongerera arega the group is dangerous the group is dangerous nauga atĩ nĩ megemanĩire na mwena wa mũmbunge naiga atĩrĩrĩ wangwana hii inchi iko na sheria acheni hiyo mzaha mko nayo no arathirĩtania nake hiyo acheni hiyo mzaha mko nayo na mbe thayu mũthuri atĩrĩ ũcomoka ena thayu Jehova niwe mũrĩithi wa she's from na gũkũ ndiũ kana nĩ Gĩthii tondũ ndaiguire accent yo tarĩ ya Gĩthii she's complaining that her husband kĩndũ mweri-inĩ wa 10 joined a certain church ya kumĩra mathiaga mararĩ andũ a ACK rĩu arakĩgarũrũka na arajoini kanitha ũngĩ ũndũ akuagwo atĩ nĩ nduthi agĩthiĩ kanitha na ũngĩkĩigua handũ ũragĩkuo nĩ nduthi mũthuri rĩ nĩ gatĩna githĩ ti gatĩna rĩu rĩ rĩu araiga mena mwĩhingo mũthuri rĩu nĩ mũtumia ũraheana ndeto atĩ mena mwĩhingo na mũtumia wenda mũjoinĩte mũtumia ndamũjoinĩte mũtumia no wa kanitha ũrĩa arathomaga o tene no rĩu mena kĩndũ mareta mwĩhingo fasting yes na ti wa kũrĩa nĩkĩo ndĩrawĩta mwĩhingo ndirawĩta fasting tondũ atĩ they are not taking shower yes from 15th of November nginya rĩu marethamba maitho tu akonunga ndagĩtore mũtumia araiga mũthuri ũcio anungĩte na akanungũka terere kanitha yao mĩeri ĩrĩ aronete mĩeri ĩrĩ ĩrathiĩ mĩeri ĩrĩ ũtegwĩthamba methambaga atĩ o maitho mena mũhingo atĩ marakinyia atĩ anga mũico wa mweri ũyũ yes party ya faith yao faith ĩrĩa rĩu makĩrĩ nayo kana kũrĩa harĩa magĩthomete yes ũrĩa mathomithĩtio nĩ mũndũ ũcio ũrĩa rĩu ũragĩka atĩa ũramatongoria na rĩu atĩ oria mũthuri akamũria the reason mũthuri akamwĩra atĩrĩrĩ we ngojea 31st of this month yes ngojea 31st of this month ti ndĩthambe aca wone matokeo ma mwĩhingo ũyũ aone matokeo yes Kote agora rĩu harĩa tũkinyanĩtie na religion rĩ it is becoming tricky yes to an extent it is becoming tricky tondũ you can imagine I don't know ndikiũĩ tondũ na mũtumia ũcio nake ndarahota ku explain the reason behind ya kwĩra andũ atĩ matigethambe for almost 2 months 1.5 months
andu ni makiragwo mathie kirima-ini makahoe ni meragwo mehinge irio andu ni meragwo mehinge maundu mangi maikeno and all that no ati kwira mundu ati ndagethambe ri kuma tariki 15 ri mweri wa 11 ri December yothe ndanethamba ri na ndagethambe January yothe na January yothe ndagethambe meri na nuthu ri kari ki metereire. Okay, I don't know. You never know. Tewe no koma hunjirio makerwo Kristo ni aroka. Yes. Na makerwo atirire kira igatuma mumenyeke ni Kristo we mwe. Ni kamuhera. Kamuhera kau ni kabata muno. Gukuranwo. Na wakahunjirio na in the book of I think the Exodus. Yes. So the Exodus kwerirwo atire guthinjwo na macoke mamake ki mirango nigetha muraika wa gikua gioka gokahito ona sign yo geka atia akahituka riu Kristo nake toko makiritwo Kristo agioka ri akamundu na kamunungu na oya njegeke moro angaidia oya njegeke wanora we makanitha-ini riu ne mundu nigetha win no korwo wina kaundu kangi extra oreka no kwira andu waguo wiri andu mathere nigetha Kristo agioka ri akore mari atheru no igwite akimeritwo mathie na guko mahandaki andu menjithitio kiria marima na guko itoekanira guko kimende remember kana kunyandaro na Ivasa andu moyagwo ni andu akiria a kamera na TV makoyagwo mbica me marima ugakoraga ni muthuri na mutumia wake na ciana me marima metereire Jesu acoke metereire ati nyamu no yetagwo millennium ni mwaka wa 2000 ndio kuna muthoni ari hindi yo kwari na andu mari marima not even go there computer ciari ihore utuko ucio yes na andu acio magurite makagura nginya mask you remember ati gwatuka kuna gas ikuririzwa ngaeta gwatia ikuririzwa guku riera-ini andu makue na no kuhunjerio kiario kiunjo kia mundu okite na ngoma ciake akamahende to iriku ndeto ta icio na ni tondu ithue ngwiraga thina witu no umwe tu especially ithue munyongoro wa ikio munyongoro wenda uria munyongoro cio na uria nduano yo na rurigi na gataritari karia gokohetwo haha iguru na uria nyitete na muti ucio ri angiaga kurekia ri ni ukuria nginya guoko gwake no anyita. That's the problem that we have. You even don't ask yourself questions, especially when it comes to matters pertaining to faith. Can you imagine mundu agikura ndugethambe kuma mweri wa 11 no nawe ugoko getikia blindly na ukiona mutumia ucio akigia na concern ya muthuri wake kwaga gwithamba ri ni kuga ni amui na ni oi ni thambaga na ti mundu wa kugarurwo rugo na riko ararigwo urathire ate ni kitu arerirwo me ta complain wacho na guthambio meciria gutiri kindu kingi guthambia na ihenya meciria maku na kindu gitagwo witikio faith yo gutiri kindu kingi guthambia na ihenya ta kiu gwitikia ati mutungatiri kana muhunjia ucio arakwira arari uhoro wa ma na ni wamenya ni wa gutambanirio maundu macio kaingi na kaingi makome ma gutambania ndakwirira na tungenda kwambiriria kaundu raithi muno haha turabatara tu tuikare thi twacemanagia micemanio iri tatu na hwaini na muoe nginya mundu ta gitoero na gathaia anyita makambiriria kuga maundu maria ndiende caimo njikite muthuri ucio by the way ni ndirari hau by the way na hagiuka mwanake na ria mwanake ucio kire akihoerwo muthuri ucio by the way ndungate yo ya Ngai ya mwirire the following day akarokia maratathi make kuria KICC mwanake ucio wira na ni maana wenda gwitira mwanake ucio ni ngugwitira no gwitire ndungate yo ya Ngai ni ndungata ina roho wi thiini wayo oguo tu riu gacoka akamwira na mwire andu matigethambe togethambaga okaruga wega ukeura tumarasi jaguti ciaku ikanungaga mburi na guku bara kanitha-ini ukamaigaga na kou imagine tegetha muru wa mundu agiuka na by the way let me tell you no tuike nona ruo na kanitha tocio na mungituika ati ni mwatonya na mutirethamba kindu kia mbere ni roho wa Mungu ni arikitie gucuka
Thĩinĩ wa kanitha ĩno atĩ thĩinĩ wa building ĩno gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkũigua mũhera. Semeni amen. Amen. Oendo nĩ ũraigua. Nĩ ũrakaigua we. Brain yaku ĩgatuĩka trained. Yes. Rĩu kwaga kũigua kĩhera kĩu ũguo kĩhana. Ĩgatuĩka trained kũigua atarĩ ũndũ wa magegania mũno no tarĩ waigua. Maajabu. Yes. No you can imagine mũndũ aikarĩte atĩ athambagwo maitho. Mĩeri ĩrathiĩ ĩrĩ. Ũkĩnjĩra mũndũ ũcio aranunga atĩa? Na nĩ mũndũ ũramenyerete gwĩthamba. You can imagine. You can imagine. Rĩu ndikĩoĩ nĩ atĩa ona okorwo he mũndũ nake ndĩraiguire akiuga nĩo mabangaga planet mena Ngai. Bũrũri ũyũ. No, some people need to be stopped, by the way. Ũhoro wĩgiĩ religion bũrũri ũyũ andũ angĩ mabataire kũrũgamio tu. Atĩ mabangaga planet iria cigũikara mena Ngai. Tondũ nĩwe wonirie Ngai harĩa riũa rĩgũikara na ũrĩa rĩgũikara. Na Venus atĩ ona Ngai nĩ arĩigĩte ũru akĩmwĩra aca riũa rĩu ndũnaiga wega rũnga. Nĩ rĩinamu. Na mũndũ ũcio ararekererio nĩ thirikari tu arũmu. No kona ona ũkĩonaga gũkũ bara-inĩ ona thirikari ĩyo no ĩramũhe nginya my escort. But I've always told you. Yes. Ngĩkwĩra politics and religion ithiaga hand in hand. No nginya itwarane. Ndũngiuga maũndũ ta macio tharĩ na protection. No nginya. The reason why maumagira makera andu o yundu o mundu kiria aruta kuria kwenda na nikio wona tariu na guku andu moragirwo na guku Shakahora na kuria kungi makesi macio na matire makinyanira matithiaga kundu kunene ona mundu ngeciria ati horo wa munene ona no nikio wona tondu wari undu wari na public interest but when it comes now to political world ndire na interest yo horo riku ucio yo horo ucio because andu acio no macoka makahuthira gwikia kura na gwetha kura na ndoya kura is above na ndoya no nginya ugithii makanitha-ini na ndungigikihura kuria urathi arafu ndo ukiona the reason why mundu no okire ige yundu aige yundu na atuike accepted riu ndanjira mutumia ta ucio ri arakoma atia ucio kiri undu iganite tu kihiko kiu gikue na ti ate kuringana na kuria ari kana ti kuga ate gutiikaine kwina administration niko na nĩ ũĩ maũndũ macio no ndũĩ rĩu ndũngĩgĩthiĩ gwĩcibũ mwĩre mũthuri waku ndarethamba thĩna no hau ndũngĩthiĩ gwĩcibũ kũmwĩra atĩ mũndũ kwĩna wĩtĩkio mũgomu akũrie cũ kwĩna wĩtĩkio mũgomu ona ũngĩthitangĩra mũndũ kĩ ũngĩmũthitangĩra kĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kũmũthitangĩra atĩ ndarethamba nĩkĩ akĩte he kanitha aranjoinirie ngana gũkũ angana kũĩ ona ũngĩcemania na mũtungatĩri ũcio na ũrĩcibwo nawe rĩ akwĩra ũguo nĩguo maandĩko maugĩte kana ũguo nĩguo wĩtĩkio witũ hana kana ũguo nĩguo arerirwo nĩ Ngai nĩ ndũmĩrĩri ya kuma kwĩ Ngai ndũngĩkararia tondũ nĩwe ndũrakĩrĩho ũngĩmũkararia atĩa tũrakĩrĩho makĩaria na Ngai tenera ngeneia cia We have been given learners for STEM subjects, particularly electricity, aviation, marine science, and etc. Where are the teachers to teach these subjects? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? ndagurire ukihoya ihoya riaku o muthenya ri ukarika muciari wothe na mwana araingĩria kĩrĩndĩ bio tondu aigua marimu ucio arauga mareheirwo ciana cia gũgũkorwo igĩthomithio kĩ cia gũgũkorwo igĩthomithio marine science na aviation na thitima nanyita na thitima thitima na nĩ njega tondu mũngĩkora kũu mwarimũ ndaragĩthomithia no arie na waina-inĩ wa rindo face agwethere waya ithatũ cia ĩmwe ya red na ya green na ya black ona no kage hwaĩ-inĩ waina-ina oirĩra no kage hwaĩ-inĩ na baibo akonia mwana waku ũrĩa na ũrĩa baibo ĩkaga atĩa ĩgonyagwo na ndiunĩke na agakĩmuonia na green nĩ kuga haha hena mwaki ũtarathira red nĩ kuga no ũkũrage black na white nĩ kuga atĩrĩrĩ
we sawa kiundu kia muthemba witu ucio no no aigua ati ni marero mathomithie ciana aviation aviation mo githomithia ati mwana mutari na ndege gutiri na ndekere oro etagwo ndui theory no mwana ni arabatara kuona kibara kia ndege ora kihana na ni mwarehera ndoigwa mwarimu ucio na niwe mwana ucio ni gucagura acagurite pathway yo kwa hiyo ya STEM yo athome iyo kuguo icio ndicio arenda go specialize nacio exactly na wega ukire mwana waku nake ndagagituike so ambitious ti kwega we mwire ti kwega na tueko overzealous aiko acagurithia gwika marini acoke na aviation acoke atumo kigumo acoke kutumo kigumo DB ona neto kigumo na kana kigumo hai ona kana Murang'a Murang'a hai marini arabatara korwo Murang'a korwo ina iria tore kara githoma aigo mascuba diving challenge ire gukorwo iri kuo ati arimu aria marari high school tondu nio maroka gwitwo ino iraitwo senior school matina twarwo kindu gitagwo training o metereire ciana oria magiretereire form 1 na subjects cia mathabu na githungu na githweri no nitugwetha riri I think we need to look one of the experts aria ari makire thiini wa field ine ya githomo na aria mena insight ya what is really happening thutha wa ciana gwika atia riu kuingira ni iraingirire so what tondu ino niyo wiki ya kuingira yothe marike kuingira wiki ino ri next week kana the week after ri tungigetha one expert yoke ona kono thiku igire kana ithatu okay atwire atiriri acio marenda guthoma marini ri marine science ri ni maratumirwo Murang'a hai na kosia nacio cie Murang'a hai ri kana acio maratumirwo mageke aviation ri ni maratumirwo kuria kiria menyeri kagumo na ko kagumo ri kagumo kwena ndege ya guthomithia practical haya input ya ciari ni riku kana tuigua ciari ni maragurithio ndege asa aciari ari nyamwe ya CB uti handu marokagira kugura especially indo iria irahuthika kuria pathway we ni we uyu uguo tari mokithie muro atiriri for example tuge mwana ekuria kagumo nditiguo na hena mena kiria maratonyire pathway yo yao ri he kindu irabatara no imwe na thirikari ndirutete mbeca icio no imwe rimwe gucokaniriria kiria aciari amwire riu o niguo guikaire what do we do goko tutire na ndege na he kiongo njui handu kiri goko le waka mau andu ati tutirabatara yothe ihinda riri kana magathia waka mau andu tu magathoma magacoka ati tutirabatara yothe no twambe tuoe kibini tu mambe mathome kibini thirikari ikikirehe mbia ri tugure mathagu na gitingo yake kia ndege na ite uke twike ata tunyitithanie he andu ndina kiona ni njui no gitirendio goro na milioni 2 kirendio milioni 2 and these are your children kana acio marathoma marini ni mwarimu amwire mwenje kiria swimming kana mwike atia na kiro mos no korero wa gwikira mai na electricity aka electrical mwarimu cio ndiaroria take tumuigue ringi aroria kiuria kiega muno. We have been given learners for STEM subjects, particularly electricity, aviation, marine science, and etc. Where are the teachers to teach these subjects? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? Ona ndetia guthie kou muno ni oke thitima okay ki thitima thitima mundu arokira aracagura kwenda gwika electrical engineering ne thukuru cigana ciena andu acia thitima gutire kana mwetage mwarimu ahuragire mundu athondekaga thitima kama we hakue omothe kwena kirathi gia thitima na oka
Tondu omenye mwarimu o uri orari thukuru ri iyo high school ri no we aroka kaheo mathabu kaheo githuweria kaheo githungu na arimu acio ri makomeire maundu ma theory wanyita na riu maundu ma theory umenye subject ri irathomagwo ni chemistry biology icio physics na ando tiguo riu turaria ciana icio ciarike nguma ni ho irathiaga ma colleges riu mundu agathoma uhoro wa thitima riu thitima iki marathoma grade 10 ma grade 10 thitima haya kiuria ni atiriri thukuru ici cia prepared na ciana arimu a thitima aca aja ni aca kaua muciari ona no wega wire mwana waku mwirite guteka mapisia ni munini abere kiombo ti kwega mwire tu ti kwega ariki grade 12 ahora irathi oyo arori atiriri ni mutureheire ciana yes arutani meha athomithania a subject ici mwatmwera ciana ciuke ithomeri meha no menye uyu ni mwarimu uraria thukuru thiini wathie githiga ri githiga high school kana kuria kungi and I'm giving an example possibility ni ati ugukora o arimu aria marari kuo tia na mwaka ucio ungi no koguo mini gutire na mwarimu wongererekete wa guthomithia thitima etiguo na ni matumirwo thitima what happens ni mekuria riu mwaturehera ciana tuthomithie na no already ciana ni cingirite cie thukuru tondu nikio mwarimu uyu aroria atiri ni mwaturehera ciana tuguciika atia mathomithie maundu mangi no mathomithie maundu mangi hindi ya kirathi kiu kia thitima ri mathomithie something else ta guthondeka mbia how to make money in the street wise gika atia no menye atiriri gwakinya ni kirathi kiu ri kiuria kirathi ringi kingiuranio thiini wa staff room ri who can handle this nanyita tondu ringi mwarimu uria nake umenye ukorwo ta mwarimu wa sciences mwarimu wa sciences ti kuga ati sciences ira cirathomagwo tene ri turathomithagio ni mwarimu wa physics now it comes to maundu ta thitima ri umenye kwina physics ye kou na maundu mangi maingi muno koguo to mwarimu wa physics ringi na ringi ndari na umenyo muiganu wigie niki uhoro wa thitima ubataire guthoma tondu riwe oi positive na anga positive exactly o uguo kunyitithania hau ningi ne hekwenda harorwo muno na ogwo aigua ndaiga tondu tari uri thukuru tari gutwarira mwana kana mwana gutwarwo thukuru agathome aviation ndetiguo thukuru ithomithagia aviation guku ni ciuikaine ni uguthi haha mangu ni uguthoma ucoke uthi haria kiria haria maragwa pioneer ti nyingi uguo acha na ni tondu wacoka wetirwo mwana waku githiga ri mugwika atia na nima mwana waku ni araitukite wega na agacagura arenda gwika aviation na subject combination iria irigi mutumeke aviation ni afitite no ni atwarwo riu githiga na gutire na ndege gutire na mwarimu wa guthomithia aviation iyo guo aciari ni mukubatara mucokanirire kidogo mumenye ka ni mwarimu mukwandika ka ni na kutondu riu ndioi tondu government all over the world itoirio niki maheni ithuragio ni maheni ndiraivaga online ongeria migocia gukwira mwarimu ucio nerahelania we have enough resources nakwira ni maratumire mwarimu wake wa thitima na maratuma aviation na marine time niguo ati thukuru kuringana na pathway iria iroire ati ni kwina enough resources na personnel aguthi kuhando ciana cianyu nduthia muguthawarie na kiria kana tuthia hakiu warie na headmaster wako wiwa kwa uko tatire kindu tukaona kio ati ithu turairwo answers possible tondu twina kiharo kinene na ni maratumeire andu a gucinira tutire turamenya macini icio igoka ri tena ciana ithathatu cia gucinirira tukurora uria how it will unfold tondu tari gukone ni ciana okone ta subject ta icio ringi cia gucinira na kiri tondu maraugaga mostly nginya mwana athoma theory yarabatara ri kuona undu ucio no nginya practical ni kio riu iretwo CBE kana egukumio naja atwarwo no agithome practical agumio naja mugona guthigia andu a gucinirira ku ao modi meko aka make komara na kuna secondary hau akacigana batara riri no secondary wenyewe ni rabatara kuona indo icio ciothe tondu riu okorwo kirathi kiu kina ciana ta 10 ri irabatara guthoma gucinirira ri ciana icio 10 ri irabatara ku practice
nigetha mwana ucio by the way akiuma ni grade 12 akiuma 12 ri angecirwa nda guthie na kou mbere ri is okay no igire by the way that is what they said ati akorwa ari ripe in the job market exactly ati he maundu angikorwa agika akorwa ari ripe akiuma grade 12 akwa ari right ndagiuma na thio ri theri asa ndaikore ripe na thio ri theri asa thio ri no ko akagutha kugutha na thio ri ni akagutha magwe practical eto no nginya kigerio igakona kina nginya practicals yes yekuo ukaigua marekithio ni nita na kuria kungi ugo practical icio ni magwa koguo there is a lot oguo okugite makanitha maria matungatagira Ngai na mamuhoyaga na uma na kihoto ni maige aciari aria mena grade 10 na ciana cia grade 10 mahoya-ini pio tondu sio kurahisi tikodo no tumethere rwimbo ruria rugaga ndati ti hauthu